Ndomereri ererekereirio ni ruhonge rwa mutharaba mutune kurumirira ikinya ria President Uhuru Kenyatta yugite he bata anyitite miothe macokanirire niguo guthara Kenya ugwati-ini wa ng'aragu. Ihinda-ini riri andu milioni 2.1 kuma kaunti-ini 12 nio magomeirwo ni ng'aragu, muigana uria wahota kuongerereka nginyagia andu milioni 3 ugikinya mweri-ini wa Dithemba mwaka uyu. The number of 2.1 million, if you actually try to break that down a little, you'll realize like almost 1.6 come from 10 counties. So this is almost 30% of the population of these 10 counties. These are a lot of people. And we are saying these are the ones at this moment. And already we've been told that the next rainy season, October, November, December, is going to be below normal. So this number is likely to increase. Hamwe nao kuri na ūhoteteku gũkinya mwaka wa 2022 ng'aragu ĩno nĩ gũkorwo ĩtambĩte kaunti-inĩ ingĩ 9 makĩria na kũhingia kaunti 23. Thĩna ũyũ wa ng'aragu wakĩrĩirio nĩ gũkorwo icigo iria igũmagĩrwo nĩ riũa inene itiamũkĩrire mbura njiganu kĩmera-inĩ kĩa mũthia wa mwaka mũthiru, na ona kĩmera-inĩ kĩa mweri wa gatatũ nginyagia wa gatano mwaka ũyũ mbura yarĩ o nini. We've also supported in terms of water, especially trying to rehabilitate, because we have quite a lot of water facilities that only just need some little rehabilitation for them to be functional. Some probably just need a solar system installed because they're running on diesel 24 hours, 7 days a week, and they're breaking down. Na tondu gicunji kinene kia aria mahutĩtio nĩ ndũrĩrĩ iria irĩithagia ona mahiũ mao marĩ hatĩka-inĩ, na ũguo hamwe na irio cia kũrĩa nĩ marabatara nyeki na maĩ cia mahiũ. NDMA wakiwa hapa tumekubaliana nao kule tunapeleka maji haya safi. Tunataka pia chakula cha mifugo kiambatane na haya maji. Nginyagia riu ruhonge rwa mutharaba mutune ruhotete gukinyira andu 96,000 makimatwarira irio oro hamwe na mbeca, na mubango wao ni gukinyira andu angi 500,000 aria mahatiririkiire makiria. President Uhuru Kenyatta ni athite ministry ya kigina kurekereria ciringi bilioni 2 kuma kuri kigina gia bururi gia kung'ethanira na maundu maria maumira materegereirwo ihuthike mihango-ini ya kuhurana na ng'aragu ino. Ngiribotera Inooro TV ri turekwa ni Wangui wa Mwangi.